Ndakugeithia murori wa Ngũgũ wa Karanja MCTV ni mwihoko wakwa ni uthite na mbere kuroke gacira thiini wa mawira maria mothe ukoretwo ukiruta na Ngai ni atukite mwihokeku muno muture-ini waku. Ni Ngũgũ wa Karanja ni mwihoko wakwa no ningi ni uthite na mbere kuroke tunyitirira na njira ya magegania muno. Tuoka gukwira ni wega ni tondu wa uri uthite na mbere na gutunyitirira kuma hindi twambirie channel eno ni tuonete support yaku ya mwanya muno na ya goro na twagucokeria ngatho. Hindi turiga gucokeria ngatho twagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa twikinya 40,000 subscribers na ginya hau tukinyite we are no more than 50,000 subscribers na uti 55,000 subscribers maya mothe mohote koretwo makioteteka ni tondu wa support ire koretwo gitunengerera na njira ya subscribe na njira ya share tugagucokeria ngatho cia mwanya. Nigwenda kwe mweke uyu gucokeria ngatho cia mwanya mundu wothe urikite gu subscribe na agakorwo umwe wa member aitu inyu ni mutumite tuko twikinyira andu aria angi ngamucokeria ngatho cia mwanya muno. Nigwenda gucokeria andu angi in a very special way, andu angi marathi out of their way no kona mundu nginya ni aracaria andu nigetha makorwo makinyitira magi subscribe kwina andu makoretwo makihurira thimu makanjira ni ndoire thimu 10 ndira subscribe ndoya ndiretha ngi no horo cio gatwika wa gukorwo gitambio kuri andu ingi nigetha makorwo magitunyitira na njira ya mwanya muno na ngamucokeria ngatho cia mwanya. Nigwenda gucokeria andu angi ngatho a mwanya muno aria makoretwo magiturumira kwetukira Facebook, kwetukira Twitter, Instagram, tukamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa support ire muthite na mbere gukorwo mugitunengereria. Ngai amurathime muno na mwike wega. No ngwenda gucokeria ngatho cia mwanya andu aria makoretwo makihura thimu ciao makahurira thimu makanjia ni marakoretwo magitwamukira na angi makore tukoretwo tukiruta wira mwega hindi mugutuhurira thimu hindi mugutuandikira message ni tuigua tukenete muno tukamenya haria tuguthi na mbere ko tuki-improve na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa guthi na mbere na gutunyitirira. Ngai amkurathime muno na gwike wega. No ngwenda ningi kwa mweke uyu kumucokeria ngatho cia mwanya tondu mutinogaga hindi twako tukimwita nigetha tuko tukinyitirira andu ngurani tukamucokeria ngatho cia mwanya muno. Kwina andu makoretwo makihurira me thiini wa bururi na angiona meja ya bururi makinjira makoretwo magiturumirira na angiona mathia magacokanira gakundi nigetha mahote gukorwo makirumira tabarira citu tukamucokeria ngatho. Ningumucokeria ngatho on behalf ya andu atuko tugiteithia ni tutete gukorwo tugiaka eno turaka nyumba ya kana mugirikana kuma haria twambiriirie nyumba ire tuko tugiaka andu tuko tukihe mwihoko tukamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa kurumagirira ng'ano na ingi tukamurehera need cases na mukota gucithikiriria na angi makota kuhena indo ciao tukamucokeria ngatho cia mwanya because of that support. Kindu kiria kimwe kia maundu kiria gitukinyite thiini wa hau tukinyite wa mbere I want to explain ni ati nie ndi Ngũgũ wa Karanja kindu kimwe ni kindu ngoragia muno ni uhoro wa gwitigira Ngai na kumwihoka tondu maundu maria mothe tuonaga muhuro uyu wa riua mothe maheanagwo ni Ngai. The responsibility iria twina cio thiini wa uturo ciothe tuhetwo ni Ngai. Ngai atuhokagira maundu manini twehokeka agatwihokera maundu manene. Ndenda kuga atia ati kwetukira support ire mukoretwo mugitunengera we have remained so faithful to those deals niga twote ko tugitungata andu na njira ya magegania muno mwatwe resources ciothe icio ciothe tucihuthagira na tukahota gucirumira nigetha ciote ko cikiruta wira ucio wothe na tukahota kwirutira na njira yothe tungihota kwirutira tutekuhuthira ciringi ona imwe yanyu ona fair kana ki gutikindu ithu twikagirira twika maundu macio mothe nigetha tutwike faithful kuri inyui na twike faithful kuri Ngai nigetha nake Ngai atwike wa gutwihokera maundu manene muno na agakorwo agitukinyithia thiini wa makiro ikiro ingi. Kwina andu angi tukoretwo tukiaria nao na makanjia ringi ni makoretwo ringi ni tondu wa ringi makihuthirwo ni andu oru ringi andu magetio teithio na ringi uteithio cio matikukinyia kuria wagiriire undu ucio ugakorwo ukimoraga ngoro na makigwa no mari muno ko magi support. One of the thing ingenda gukwacua muthenya umuthi nigetha ukorwo kimenya hihi ni orakorwo kindu nao kindu kia mbere muno ithu ta channel no tukoretwo twikite ni gwitigira Ngai muno na tungiakinya hau tukinyitio ni tondu wa gwitigira Ngai na guthaitha Ngai atuteithie nigetha twihokeke na indo iria uratunengera ni tutuko tugitungata andu aria angi tutingaida ngitwihokera indo cia andu matari na hinya na ithu tutwike ati nitugucihutha nigetha twiteithie kuraga gutwika uguo thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu Kristo. Ithu wira witu nitwihokeke tutungate andu ingi muno twote gukinyira andu kundu ngurani na twote ko tukimateithia na njira ya mwanya. Imwe cia mathina matuko tugitungana namo tukoretwo tugitoya Ngai atutore thiini wa gikiro kimwe ginya gikiro kiria kingi na nigwenda gucokeria ngatho ni tondu currently tondu kwina project ira tureka project ya gucenjia muturire wa ciana
iria twakorirwo cikihura Kwale na ciahura Kwale nigetha cione gya kuria na ngacokeria ngatho cia mwanya muno mundu wothe unyitite itemi riake nigetha kuheana mbeca nigetha tuko tugiakira ciana icio. Currently turaria na inyui project iyo ni irathie na mbere na mbere na thwa wiki imwe kana wiki ingi ni tuko tukiraunch project iyo nigetha ciana icio cituike cia guthoma nigetha ciana icio maica mao matuike ma gucenjia na guoturo wa utuike wa gukorwo ukigaruruka. Undu umwe ngwenda kumurira ni atiriri ndungi support uturo wa mundu nake Ngai agutige uguo. Ndunginyitirira kiroto kia mundu nake Ngai age gugucokeria guoko. Ndunginyitirira ciana cia andu aria angi nake Ngai erorere ciaku ikiharagana. Uguo tiguo Ngai arutaga wira. Ngai arutaga wira na kuhokeka, Ngai arutaga wira na guteithia andu aria matehotete na uhota gukorwo kiruta wira mwega. Kaundu kamwe ngwenda kumenyithia ngoretwo ngithoma hinde ngoretwo ngikang'ano ici guthie kundu ngurani gwa Cucu Elena gwa Cucu Phyllis na kundu kuria kungitotete gukorwo tugithie na ciana cia Kanduru Cucu wa Gikanu na kundu kuria kungi. Hena kaundu kamwe ndikitie guthoma thiini wa uturo ati mundu kiria ahandaga nikiagethaga. Wahanda wega ukahanda wega ukagetha wega, wahanda uru ugakorwo kigetha uru. Ndenda kuga atia ati wamenyera gwika ciiko cia tha gutungata kuheana na gutungata icio ciiko utanaima muhuro uyu wa riuha ni ugakorwo ugicigetha na gutiri hindi ugathie kaburi-ini utonete Ngai agikuriha kindu na kingi. God is not a debtor to anybody. God is not a debtor to anyone. Ni akurihaga kindu na kingi. Watuika mwihokeku wahutio ni kesi ta ici na tote ko tugiteithia andu kundu ngurani na ngamucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa support iyo. I also want to introduce something igira tukorwo tugika nigetha tote gukorwo tukihinga mwaka ugika twi mweri wa November na twina expectation nene muno tukihinga mwaka. One of the deal iria twinayo thiini wa mwaka ukihinga ni tura expected tukihinga mwaka tumenye ni turathi thiini wa Christmas mood naki ni turakuhe opportunity yaku ya gukorwo kionia utana waku kuri mundu mwe kana andu thiini wa Christmas. We are calling it adapt one family for Christmas. Ugu ni kuga atiriri no wirutire uge ati kwina family karia Christmas ni tondu waku no magurire kamutu gacukari maguta na gathabuni na indo icio ciothe watirikia gutunengereria tucicokanirie cie ciothe tuthie kundu ngurani tondu one of the challenges iria tuko tukiona thiini twathie mici kwina andu na matari na itanda, kwina andu angi matari na mirengeti, kwina andu angi ona thabuni wa gwithamba ni thina, kwina andu angi ona matoi muturo wao ni muingi muno. If we can be able to look all the cases ni joy they are so overwhelming, but I'm believing God ati tukota gwika maundu maria tukota gwika nigetha ugoci wothe tuike wa gukorwo gucokerera Ngai na maundu mothe matuike ma gukorwo magicenjia. What am I saying? Twiharirie ni tondu wa adapt one family for Christmas. Tuko tukihe andu Christmas na njira ya kumateithia na ni tuko tukinyitane na njira mwanya muno gukunengera na mbere tuko tukihuthira nigetha mitaratara tukuhuthira nigetha tutote gucokaniria andu acio kundu ngurani tumahe Christmas na tutote gukorwo tukirathimo kurio na uturo wothe tuike wa gukorwo githie. Christmas ni mweke wa gukorwo tukionia andu aria matari monio tha tumurugame hamwe nao tunyitanirire tumatore thiini wa gikiro kingi na maundu macio mothe ni mekorwo magikinyanira na matuike ma gukorwo makigacira. Personally ni tangu gwa Karanja ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu hau thite nambe kugitu support. Ngai akurathime na gwike wega. Nigwenda gucokeria ngatho andu aria makoretwo makiruta wira uyu. Nigwenda gucokeria ngatho ta mwe witu wa kamera tagwo Charles Kahari uria ukoragwo twi nake tutaga wira muingi muno nake guthi macinani guthi kuya stories ciothe tukoya na ka edit na agakorwo maica make magithie wega. So nitukwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wira ucio akurutaga. Some of things no tore muno uko tukimuriha na twike maundu maria mangi mothe no kurutira gwake nitukwenda kumucokeria ngatho as a team. Nitukwenda kumucokeria ngatho ni tondu hau tukinyite. No gwenda gucokeria ngatho mundu etagwo Carol, your health coach. She has been a so great woman in this channel na njira ya gutunyitirira na njira ya gwitikira kuheana mataro make nigetha oke tuko tugicenjia micio mingi. Carol, we do appreciate you. God bless you so much. You are such a great woman na tukwenda ku appreciate na njira ya mwanya muno. We know we don't even pay you anything. Maundu macio mothe wika kurutanira gwaku uhuthagira resources ciaku ukahuthira indo ciaku ciothe nigetha gutigira ati no akorwo githomithia Kenyans ciothe tukamucokeria ngatho. Na tondu mukomena namba yake talk to her, mwaririe na mwahota kumikiria kindu mukamikagiria. She's such a great woman na tukwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno. No tukwenda kwemwekio gucokeria ngatho guest ira tutunganaga na one day kana matuku-ini mamwe kana maria mangi magetikira gutuhe ng'ano ciao tukamacokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira guthi nambe na gutu support na njira imwe kana iri ingi. Tukamucokeria ngatho cia mwanya muno andu aria meguku na aria mekuria kungi metikire gukorwo magithi nambe na gutu support. I still have one request for you.
I have two requests for you. Number one, request ya mbere nĩ atĩ tũteithĩrie gũkinyĩra andũ arĩa angĩ. Angĩkorwo nĩwona tũkĩruta wĩra mwega, kinyĩria andũ arĩa angĩ. No woe thimũ ciao subscribe, no ũhũrĩre andũ maigana ũna, tũnyitanĩre thĩinĩ wa campaign ĩno nĩgetha channel ĩno ĩtuĩke ya gũkorwo ĩgĩkinyĩra andũ arĩa angĩ, na ĩhote gũkorwo ĩkĩhutia andũ arĩa angĩ na njĩra nene mũno. Koguo tũteithie gwetha more subscribers nĩgetha kũgĩa kinya December nĩ tũgũkorwo tũkũrĩte na tũte gũkorwo tũkinyĩra andũ arĩa aingĩ mũno, na mamũkĩre irathi citũ na mamũkĩre tabarĩra citũ na maica mothe matuĩke ma gũkorwo magĩcenjia. Number two, I still have one request for you. Twina adapt one family for Christmas. Adapt one family for Christmas. Adapt one family for Christmas. This is a program twinayo ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩ-identify the needy families na tũkorwo tũkĩmacenda, tũkorwo tũkĩmateithia na njĩra ya kũmahe thigũkũ njega nĩgetha makorwo magĩikara wega na mahote gũkorwo magĩkinyanĩra. Na nĩ ngwenda kũnengera maybe a phone ĩrĩa ũgĩkorwo ũkĩ-register nayo na ithuĩ twĩre angĩkorwo nĩ ũkũkinyitane hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũkorwo ũgĩtũ-support ĩyo, wĩtĩkire gũkorwo ũkĩhũthĩra namba ĩno nĩgetha at least angĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. This is not my personal number, nĩ namba yakwa no ya register na Google wa Karanja MC, but is a new number ĩtagwo 0745 123 119 0745 123 119. Iyo nĩ namba ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhũthĩra tũkiuga adapt one family for Christmas, na ga shopping kega ũguo kangĩkorwo atĩ family ĩmwe nĩ ũkorwo ũkĩmĩteithĩrĩria. 1000 can be kamboki, 1000 per family. Na nĩ kwĩna andũ who are blessed mangĩtikĩra gũkorwo magĩ-support family 5, family 10, family 20 kũringana na ũrĩa Ngai ũkũrathima nĩgetha tũkorwo tũgĩka ũguo. To nginya ũtũhe mbeca personally that want to substantiate ati toginyo tuhe besa pase, no tugurire mitu, no tugurire maguta, no tugurire bado cia maguta, no tugurire bado cia mutu, no tugurire cukari, no tugurire mucere, no tuhe nguiriro na ndurasi huthira hihi aiko ni kwenda gupatina ithu na njira yo kana irenge niga tukiambiria project iyo. Ni wega njokire na batini 0745 123 119 0745 123 119 nigetha ukorwo kingira thini wa program iyo. We are targeting 1000 family. I know it is a lot and kwambaria witikio na njira nene muno, but we are believing ati gukinya Christmas nitwakorwo twina uteithio ucio tote gukorwo tugikinyira andu kundu ngurani ngurani. Na nikio ndira, if you are not comfortable to give money, no thie turihire mutu tugire kuri uri turehe nigetha hinda riu riakinya twakorwo tukiheana tukihariria muthenya wa kuheana. We can do it on a Sunday na iria ihakuhi ni 19th Sunday ya December nigetha andu tukorwo tukimahe thiguku na ugoci wothe tuike wa gukorwo gicokerera Ngai. Iyo ni request imwe na ni njuni gukorwo kinyitane hamwe na ithui, na kwina andu tukoretwo magitwira tuike maundu maingi muno nigetha makorwo magitu support. Ningi ni kwenda gugucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa guthi nambe na gutunyitirira kurugama hamwe na ithui. Ngai akurathime na gwike wega na thi nambe ukorwo gutungate na njira ya mwanya muno. Tuthi nambe uko tukiararama ikumbiriri tukiararamaga na project ile tuguthi nambe uko tugika nigetha gutigira ati ni twakorwo tukiruta wira ucio wa Ngai. Maundu maria mothe twikaga ithui twikaga nigetha tugocithie Ngai. Ugoci wothe ucokerere Ngai. Maria mothe twikaga ugoci wothe ucokerere Ngai. Twagucokeria ngatho cia mwanya na twakwira ni wega muno. Ngai akurathime, Ngai agwike wega, Ngai agutungatire na Ngai agutheremie. Ni Tongo wa Karanja MC, mumbui wa mbere ya marigu. Handu-ini ha muhuri mbica witu witagwo Charles Kahari. Ngai akurathime, Ngai agwike wega. See you next time twikungwira subscription yewe ingi. Thank you.